Thutha wa kwĩranĩra gĩthingithia kwa ihinda, mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi hamwe na ũjumbe wa kĩama kĩu nĩ makinyanĩirie kĩrĩa metĩkĩtie nĩ kĩgomano gĩtigĩtwo tũnua-inĩ twa Kenya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Ndariri cia mũnini wa President William Ruto gũkorwo kĩgomano-inĩ gĩkĩ gũtangathĩtwo nĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President na thutha wa ihinda nganja cigathira. Ũrũmwe ũyũ kũringana na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi, mũnini wa President William Ruto na atongoria angĩ ũkinyanĩirio kumana na kũhanana gwa cioneki ciao kũrĩ bũrũri iria maratanya gũkinyanĩria wona maheo mweke wa ũtongoria. We may not know who is going with us or who will be our comrades at arms on this mission. But we know who they will not be. We will work with ANC. We will work with Ford Kenya and all the other parties that want to work and walk this journey. Akirekereria ndũmĩrĩri yake, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi onekete kũrongoreria mĩguĩ yake kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa kwa ihinda akoretwo akiuga nĩ aratindĩkĩrĩrio kũruta wĩra nake. Is that the specter called Azimio is not an option when it comes to partnership. This thing is neither an Azimio nor about unity. It is about the self-preservation of some cunning individuals. Hakuna mamba hapa, hakuna River Jordan yenye mamba, hakuna. Hii ni safari ambayo imebarikiwa na Mungu. Ũyũ nĩ mũtugo wa kũguoyohia atongoria na kũima Kenya kĩhoto kĩao gĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. Mudavadi akiuga aingĩ a atongoria arĩa Kenya maratindĩkĩrĩrio marĩ na itanya rĩa gũthiĩ na mbere na kwĩguna na nĩkĩo maranyitanĩra gũthiĩ na mbere na gũikara ũtongoria-inĩ. Atongoria aya matarĩirie mũthemba wa atongoria arĩa Kenya magĩrĩirwo nĩ gũthura gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte, arĩa kũringana nao nĩ arĩa mararia ma na marahingia ciĩranĩro na nĩkĩo aya mokĩte hamwe. We must reject their political projects and sinister schemes in this year's elections. We are tired. I, Musalia Mudavadi, have refused to board the boat of lies. Kenyans will have to make a choice between one side that thinks that this country's urgency is about a small group of people being united and those who know the transformation of this country is by giving economic opportunities for all. Kĩama kĩa ANC kĩanĩrĩire Musalia ta mũrirũkia wa bendera wa kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president kĩa mweri wa kanana. Ngwatanĩro gatagatĩ ka mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi ĩgwetetwo ta ĩrĩa ĩkũinainia mũthingi wa ũteti igeria-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa mathĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.